nguonete. Bwana asifiwe. Ngwaria kiugo kĩmwe kĩnini mũno tondũ nĩ wa mũciĩ ũyũ na ũyũ nĩ Mai Matha, tondũ mũtumia ũcio athoma rũgano nĩ mũtumia wakwa, na niĩ hĩndĩ ĩmwe nĩndaiguire ndagathayo mũno tondũ wa Dan, my sister, mũtumia wake, tondũ ũrĩa ũndũ ũcio wakoretwo wa mũrimũ thĩna ũritũ, na tondũ Dan arambidi gũka na gũkũ nake na kũrĩa. Ndarora ũritũ ũcio ngĩona Dan yathĩnĩkire na rĩngĩ mũndũ aiguaga ndarĩ na ũhoti wa mbia, na nĩndakorire Mai Matha waigua akiuga atĩ nĩaroragia nĩkĩ kĩragiria andũ manjigu, tondũ ũndũ ũcio nĩwangiire mũno. Ngĩmũthaitha mũthenya mũgima tondũ ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha, tondũ ũrĩa wangiaga mũno, tondũ athondekwo kuma na gũkũ akinya kũrĩa, hĩndĩ ya mũrimũ wamenyekire ũrĩa wĩikaire, he handũ aregire gwĩka atĩa, gũthondekwo. No ndathikĩrĩria ũrĩa niĩ njũĩ kanitha nĩĩtĩkĩrĩtie mũndũ athiĩ kĩ thibitarĩ, atungatĩri aitũ haha matirĩ mbara na ũhoro ũcio. Rĩu ngĩigua ũndũ ũcio watonya hau, kiugo kĩu araria nĩngũbatara gũkinyũkia ikinya rĩmwe thiĩ ndĩmwarĩrie. Njugaga ndarĩrie mathaa maingĩ mũno tũkĩaria nake, ngĩmwĩra ĩtĩkĩra tu, tondũ wa kanitha mũndũ no ende gũtema itemi rĩa kũmũnyitĩrĩra, na ithuĩ twĩna kũrĩa twĩna andũ aitũ arĩa nao magũranĩte gũkũ ũguo na arĩa makĩhikanĩti gũkũ, nĩgetha kuoneke kanya ga kũmũnyitĩrĩra. Akĩnjĩra rĩu thiwĩke atĩa, thiwanĩrie na wĩtie andũ. Koguo hĩndĩ ĩyo gũkwaragio gũtinaga mbeca, andũ nĩmarerutĩire mũno na njĩra nene mũno, na tũrageria atĩ gũtirĩ ona niĩ ngaigua ngoro yakwa nĩigua wega, tondũ rĩngĩ ingĩendire kũmũtungata na kũrĩ itangĩendire kũgĩe na mũhĩnga wa ũndũ o wothe, andũ othe nĩmaraparticipatire. Tugiuga tũrageretie biũ ũrĩa tũkũhota, na ndani na bamĩrĩ yanyu, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ itonyero rĩakwa rĩa mũndũ rĩa mũciĩ ũyũ ndonete nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, tondũ no ũrĩa Ngai anyitaga mũndũ ũguo akamũtwarĩria. Koguo ndiokire gũkũ na ũndũ atĩ wa wĩini, aca, ndonyetio nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa kanitha, tondũ harĩa twamenyire na mũtumia wakwa no ũhoro ũkoniĩ kĩ kanitha. Koguo mũthingi wa maitũ, mũthingi wa mũthee ũcio ũrĩkĩte kũhurũka onake bado nĩmandutĩire wĩra mwega, tondũ njiguaga ndĩ gĩthomo-inĩ gatagatĩ niĩ na mũtumia wakwa twĩ gĩthomo-inĩ gĩa Korinto. Ingĩenda kuga kiugo gĩkĩ njarie rĩu tofauti. Ũguo niĩ njũkĩte gũkũ, ũguo Mariamu tũkĩte gũkũ, na Ngai agatũrehe gũkũ hamwe na moritũ ma mũciĩ ũrĩa mũndũ aiguaga hena moritũ, tondũ ũngĩcoka mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ũguo thutha hanini, he kaũndũ ũngĩ-notice. Twĩna brother igĩrĩ na nĩ mwaki ũyũ ũhoro ũcio. Rĩu ũndũ ũcio ingiuga kanitha tũhoerei mũno, nĩgetha ũndũ ũcio rĩu ũkanio. Rĩu kumania na hau kũgĩe na mĩthingi ĩna hinya, ithuĩ tũgĩe na hinya, tũhote kũrũgamia maũndũ macio mangĩ matigarĩte, na marĩa mangĩrendire kũhingio matanahingio makinyanĩre wega. Mũndũ nĩarĩ kĩoneki kĩrĩonaga, cioneki icio ciothe cia nyũmba ĩno tũcikinyanĩrie, na igũkinyanĩra nĩ ũndũ wa kanitha na andũ a nyũmba na arata arĩa matwendete, tondũ kwĩ hĩndĩ andũ makĩigua nĩmathiĩ thĩ kidogo. Nyina wa rwĩmbo rugaga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nĩagakundio tũmaĩ, na ngoina gĩcigo kĩu ngĩrĩkia, mũrata wakwa ambe-ine mbere yakwa na niĩ nyine thutha wake. Karibu sana. Bwana asifiwe. Ndungata cia Mwathani, Mwathani arogocwo. Ngeithiai nĩone guoko gwaku na igũrũ, ĩtagwo mũguongo kana wa Steve. Yesu nĩ Mwathani, nĩahonoketie, nĩekĩte wega ngoro yakwa na kũhe kanya ga gũkorwo ndĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũini na nĩngocaga Ngai, nĩ rwĩtagwo korwo njogu yamenya, ĩro ũcio ũngĩ korwo njogu yamenya bata wa mũguongo ndĩngĩkahũrithia mĩtĩ na mahiga. Mwathani arogocwo. Gĩkorwo mwamenya mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Ngai, mwaũmenyerera, wamenya gũtirĩ mũndũ rĩmĩrĩrĩ, kĩheo no kĩmwe, njogu ĩngĩkamenya mũguongo nĩ wa bata, ndĩngĩkaũrithia mĩtĩ na mahiga. Tũkire tũrĩ othe, gũtirĩ mũndũ ũtigire spare ya mwĩrĩ mũciĩ, ũguo tũrĩ twĩha tũrĩ othe ĩtiguoi. Kũrĩkĩra rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, atĩ wĩraga atĩrĩrĩ, matukũ ma gũikara thĩ no nĩ
magere na mathira mwili wa mundu kagakiene mihomo ya Jehova kamucokerera naguo mwili ugathikwo gacokio tĩri-inĩ mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ wakwa ikeha maitho makwa no makeyonera mũnyũmbi nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico narĩo mĩtheno mariganĩrwo nĩ niĩ nĩgũkagĩa kĩa itũũra rĩothe rĩa gwitũ rĩrĩa andũ makaigua nĩnyumĩte mwĩrĩ-inĩ nĩ makathoma na maine nyĩmbo cia kĩeha no nĩ tũingĩgakorwo itarĩ mũthingu mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ wakwa ikeha maitho makwa no makeyonera mũnyũmbi nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico narĩo mĩtheno mariganĩrwo nĩ gĩkuũ nĩ mũtũmwo umaga kwĩ Jehova na ndathanagia thiaga kũrĩ atũmwo wĩkwa mũthamaki mũthĩni na gĩtonga cionje na ithua ona ningĩ andũ arĩa itaigua mũthenya ũrĩa ikonde cia mwĩrĩ wakwa ikeha maitho makwa no makeyonera mũnyũmbi nayo mĩnyamaro na ruo ikinye mũico narĩo mĩtheno mariganĩrwo nĩ niĩ. Ngai amũrathime. Tũmũrũrũ wega nĩ mũini wa kĩrathimo tondũ nĩ mũcokia wa ngatho ũkĩte thutha wakwa ona niĩ ndĩmũcokerie ngatho njugaga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nĩgeka atĩa mũtũkundĩtie tũmaĩ na njĩra nene na no twetereire no tũkũigua ciugo cia hinya twĩkagwo nĩ tũrĩkĩrĩria ndwekenyire kĩbungo kiuge tuguo ĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio ĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ĩ onawe tuĩka mũtugi wone Ngai arĩ gwathanagĩrwo tuguo kũheana nĩ kũigana takwa waheano nawe nĩ ũkaheo ĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio ĩ mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega. Amen. Rai vai bura na nithe matindĩka igongona rĩao rĩtanauma haha tũtanauma haha nĩgetha twambate harĩa rũgongo wambũ nĩgetha tũkirie gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kati. Niĩ ngũtongoragia igongona rĩrĩ ũyũ hurũkĩte haha nĩ Maria Nororo na mũciĩ ũyũ no ũngĩ wa rũgongo kwa mama Kagiri na mũciĩ ũngĩ harĩa ihiga-inĩ kwa Anko Kĩrago na mũciĩ ũngĩ kũrĩa rũgũrũ gwa tata Njeri acio othe tũkoretwo tũkĩwaka as a team na nĩ timũ tũkoragwo twendanĩte ma-cousins na nĩ tũnyitanagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Mwangi kana MC Macha na ngĩrĩ mũhonoku na ngĩrĩ ona mũtumia na ciana ũndũ ũcio nĩ ngenagĩra Mwathani ũguo na gĩtĩo kĩnene ũmwĩtĩkĩre ũnengere ithe wa mbũi na tũkirie gĩkĩro kĩu. It deeply hurts to hear that you are no more. We will never forget the great advices that you are giving us. You taught us how to cope with this life and how to live with others. You used to tell us that sleeping is laziness. You taught us how to start and end our day with a word of prayers. We loved you, and your memories will never depart our mind. Rest in peace, Shoshu. Asante sana. Kauli hiyo kaile tukau. Nĩ wega mũno mũndũ ũrĩa ũheaga andũ hinya hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wakinyanĩra nĩ Mwathani na nĩwe ona wateithia kairĩtu kau nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Rĩu handũ-inĩ ha ciana Dan nake oke nĩgetha aheane ndũmĩrĩri njega ya wendi mwega na mũno makĩria kwa atĩ sawa Orega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani kana niĩ ndĩ mwega na Jesu. Mwathani arogocwo. Reke njuge marĩtwa makwa ũguo mwaigua. Niĩ njĩtagwo Dan. Andũ aingĩ matinjũĩ mũno no ndikĩrĩ mũnegeni mũno no nĩ ngĩarangagia mũno. Mwathani arogocwo na itanathiĩ na mbere mũno. Andũ aingĩ matiũĩ mũtumia wakwa na matingĩmũmenya. Ta rĩu ũguo atumia mena nguo cia white
andå mekärä uniform makorwo mahanaine othe na nä å ndå wa andå arä a batindaga makä njå ria kaä må tumia waku arä å rä kå ona roigue aingä nä mahä tanä hihi makä må geithia magä ciria nä wakwa mona tå rå gamanä te nake na nä ngwendaga kå må invite haha nä getha nä må tambå re kå rä andå a bamä na arata na kanitha amå geithie nä getha njoke kiuge å guo Mwega inyuothe tindwa mwathani mwathani arogocwo hamarĩtwo njĩtagwo Mariam Dan nĩhonokete Jesũ nĩ mwathani arogocwo ũyũ ũkomete haha nĩ my mom wanĩkanĩte nake mũno agĩkorwo nĩ irio ihonokagia mũndũ kanitha nakua nĩ ng'aragu angĩkorwo no kũgeria ũndũ wothe mũndũ angĩka nĩgetha ahonokie muoyo wa mũndũ nĩngĩrathire na ũci ciothe nĩgetha muoyo wa mama ũhonoke but Ngai arekire kwenda gwake arakũrĩire moko-inĩ makwa ndĩmũnyitĩte nĩndĩramũnyitaga kũigĩra magũrũ-inĩ makwa ndona nĩ anoga mũno na no ngũgatha Ngai tondũ akũnjĩtĩkĩria gũtungata mami na niĩ nguga atĩrĩrĩ ũndũ wothe Ngai ekaga na gĩtũmi nĩ waheire ngorwo ndĩ mũciĩ ũyũ my late father Joseph Johana Mwangi atanakũhe mathiko twathiĩte handũ twaringa rũĩ ũguo na nĩ ngũkena mũno tondũ Ngai nĩetĩkĩrĩte ndungata ciarie ĩno itahikĩte gũkũ ndarĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo nĩ kũririkana nĩ ndatwarĩtwo nĩ rũĩ ngĩthiĩ kũmwethera irio tondũ arĩaga irio itarĩ na cumbĩ ngĩigua atĩ irio imũrĩmo ũrĩa ngĩteng'era mũno ngĩingĩra rũĩ na rũĩ rũkĩenda kũndwara no I thank God tondũ ndiagĩkuuo nĩ rũĩ nĩ gũkena tondũ ona ndingĩeciririe nĩingĩahikire gũkũ ona ndani ndiamũĩ no Ngai nĩoĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ndĩ mũciĩ-inĩ ũyũ na nĩ thengio mwathani nĩ kũhe ihinda rĩa gũtungata mami ndamũtungatire ithenya rĩa mami tondũ ndiahotire gũtungata mami tondũ mami akuire hĩndĩ ya corona na gũtingĩingĩrirwo thibitarĩ nĩgetha ũhe mami wanyu irio kana ũmwĩke ũguo ũngĩ na nĩ ngũkena mũno ihinda rĩrĩ request our programmer etĩkĩre tundambũre my neighbors tondũ nĩ monanĩtio ndĩ mũhonoku itũra-inĩ rĩakwa maumĩre haha tu ndahoya tu Mr. Masharia etĩkĩre tundambũre my neighbors na ninyi njetereire neighbors wa Michelle na wote kuniangalia hata wale wako ile ng'ambo kina Isaac Jedidas all of neighbors aratole neighbor nao itũra rĩrĩa rĩa Njirũ njikaraga ninyi njetereire haha mũndũ wothe ndagatigwo gĩtĩ-inĩ ũkai na ihenya nĩ ũndũ wa neighbors ũkai na ihenya ndĩna neighbor goro tondũ kuma rĩrĩa mami arwarire nĩ marokaga kũrora gũtũcerera ona rĩrĩa arahurũkire niĩ ndahutie mwaki njakie kana ngĩcaba andũ cai nguga Ngai ũrĩa arathime neighbor aya na matũrie gwake tondũ wa mbere nĩ mũronanirie ndĩ mũhonoku mũtiramenya ndĩ mũhonoku na neighbors ana neighbor aya nĩ mayarutĩire na marokire na njĩra nene mũno ndĩna chairman wakwa haha etagwo Philip Karanja no ngwenda tu amũgeithie na no tũkũina rwĩmbo rũmwe nĩtũreranire ũguo nĩ maranjĩrĩte nĩ mekũina na nĩgetha ona ũmeigue nĩ ma